Newe thikagiriria ati ni ukinyaga handu ugakorwo wina kanya ga gwithikiriria ati uthikiririe ngoro yaku na niguo maria urikinya gutuika wa gutabania ri ugakorwo ni withikiririe. Nie ni ndithikagiriria na korwo ndwithikagiriria ri kihe mbugwiro uthikiririe ati uhe mbugwiro uthikiririe. Ni ukoraga ni nyendete kwaria muno nenda-ini ici cia ukinyaniria no ni hinya muno ukore ngiyuga. Aingi maugaga ni gwitambura ati riria urikinya kindu woe ri ni gutaruranga uritaruranga ari gutambura kana kuonania gwa kwionania ati ni ngutamburite koguo he kindu kironeka nie ndigitamburaga kana ndigitamburukagia. Kiria njikaga nie ni kwiyaria kana kwiyuga. Koguo ri ni ukoraga ndiri huthira iyo nikio ni ngwenda umuthi thie na ikinya kwa ikinya uthikiririe ngikiyuga ndiu na nikio ngwire gitumi kia nginyirire kwiyuga. Nie Mũnga Maina ni wa Mũnga, Mũnga ni wa Ndegwa, Ndegwa ni wa Mũgo, Mũgo ni wa Ndegwa. Magithiete uguo me agu kwa agu magite kwaga kinyagia weru wa Mũkaga magatuika ni maga ngomi kwa ngomi miriria yari yao igagikomio uhiriga-ini wao nginyagia o haria Mũkũrwe-ini ngagikora awa Gikuyu na maitu Mũmbi. Na riu haha niho ndirenda uthikiririe kumania na hau twakora awa Gikuyu na maitu Mũmbi. Gitumi makinyite makanyenda ndakinya haria Mũkũrwe-ini makanyenda makahirigania na kairitu kao ga kihinganda ga gwitwo Wamuyu. Na koguo ndikiri muhiriganie na mwariki wa Gikuyu ati mwariki wa Gikuyu uria kihinganda ugwitwo Wamuyu ri niwe ndwikite wa kuhiriganio nake ndihiriganitio na Gitoka, ndihiriganitio na Gikuyu, ndihiriganitio na Mũmbi, hiriganitio na mwariki uria ni muiritu wake wa kihinganda ugwitwo Wamuyu. Koguo hiriganitio ni Wamuyu. Na koguo muhiriga tu wa Gikuyu, muhiriga tu wa Mũmbi, muhiriga tu wa awa, muhiriga ni wa kairitu gaka ga gwitwo Wamuyu. Na koguo niko kahiriganitie gakihiriganio tigatuika Wamuyu, tigatuika kihinganda ni mwariki wa Gikuyu kihinganda na niwe utuikite wa kuhirigania ngagikorwo hiriganitio na Aisha Kamoyo abari ya Gitu. Rika ngagikorwo ndi Maina ngaciarwo ni Mwangi na Githaku ni kia Wambui na gutire undu ungiuka maitu aingatike gitumi maitu riri gitumi niagite ndirukenge. Koguo ni ndirakenga kuu kwa Aisha Kamoyo. Na koguo ri angigikorwo ni ndirakenga ri na hari na riri ri maitu angigiingatika niki? Koguo maitu ndangĩingatĩka. Koguo ni Kongo maitu na riri wake gitumi maitu ena riri na ndangĩkĩingatĩka. Ngwendaga o ambe utaũkwo atiriri uthikiririe gitumi ringi ndwithikagiriria ri ati
ũrahĩrĩganio na kairĩtu kana mwarĩki wa Gĩkũyũ, na koguo ũcio ũgũkũhĩrĩga rĩ, ũcio nĩwe mũhĩrĩga. Na koguo ndinahĩrĩganio na Gĩtoka, ndinahĩrĩganio na awa Gĩkũyũ, ndinahĩrĩganio na maitũ Mũmbi, ndahĩrĩganio na mwarĩki mũirĩtu wa Gĩkũyũ, kairĩtu ga Gĩkũyũ, kau nĩko ndahĩrĩganio nako, na koguo kau nĩko mũhĩrĩga. Koguo we ugaga atĩ wahĩrĩganirio na awarĩ, ona mĩarĩki ya Gĩkũyũ, ona arĩ a Gĩkũyũ matiahĩrĩganirio na Gĩkũyũ, nĩo mahĩrĩgire marĩ mĩhĩrĩga. Na koguo gũtikĩrĩ mũhĩrĩga wa mũndũrũme, gũtirĩ mũhĩrĩga wa awa, gĩtũmi ona arĩa mahĩrĩgirwo rĩ, matiahĩrĩganirio na awa Gĩkũyũ, nĩo matuĩkire mĩhĩrĩga, gĩtũmi Gĩkũyũ nĩyo anengerire ng'ũndũ ciake marĩ anake. Na koguo anake aya nĩ arĩa arĩ a Gĩkũyũ, gĩtũmi nĩo marĩ ngenge mũciĩ ũcio, magĩgĩtigwo a gũkenga, nao ngenge iria macokire magĩkĩgĩa rĩ, igĩtuĩka cia kũhĩrĩgana na mwarĩki ũcio. Na koguo rĩrĩa rĩothe ũrĩkora mũhĩrĩga, ũgakĩmenyaga mũhĩrĩga nĩ wa mwarĩki, no ti awa na ti nyũkwa. We ũrĩkorwo nĩ mwarĩki ũrĩa ũrĩkorwo nĩ nyũkwa, gĩtũmi kũrĩa nyũkwa aumire, kũrĩa we ũkoragwo wĩ mũihwa kana gacucũri, nyũkwa kũu arĩ rũkenge, no gũkũ okire rĩ, agĩtuĩka wa kwaũra na gũtuga na kũihũra rĩ, okire agĩtuĩka mwarĩ wa kũu, okire arĩ mwarĩ wa, na kũu okire agĩtuĩka mũka, na koguo mũhĩrĩga nĩ wake. Ndagĩkwĩra ngwendaga o tũrore hau atĩrĩrĩ, nĩ wakinya mũkũrwe-inĩ, awa Gĩkũyũ akwenda mũno na maitũ Mũmbi makũhĩrĩgania na mwarĩki wao, ũrĩa nĩ kairĩtu kao, wagĩtuĩka wa mũhĩrĩga ũcio wahĩrĩganio naguo. Na koguo rĩ, mĩhĩrĩga nĩ ya mĩarĩki, mĩhĩrĩga nĩ yaka, ti ya awa, gĩtũmi ona ti awa Gĩkũyũ watuĩkire wa kũhĩrĩga arĩ ake, ona awa Gĩkũyũ ndarĩ na mũhĩrĩga. Koguo rĩ, we mũndũrũme rĩ, ugaga warutire mũhĩrĩga ku. Rekei tũthiĩ tũgĩthikanagĩrĩria, na twathikanĩrĩria no rĩo tũrĩhota gũtira, kũrũnga, kũrigicũra na kũnyorokia marĩa tũrĩenda manyoroke. Atĩ mĩhĩrĩga nĩ yaka, nĩkĩo ndakiuga nĩ kũiuga ndeyuga, na ndiendete kaingĩ gũtinda ngĩyanĩka, gĩtũmi already nĩ niarĩte. Koguo mũhĩrĩga nĩ waka na nĩ wakĩigua atĩ ndakinya harĩa mũkũrwe-inĩ, awa na maitũ makanyenda mũno, makahĩrĩgania na kairĩtu kao ka mũhĩrĩga ũcio wĩtanagio, no tiga Gĩtoka na tika mũndũrũme atĩ ũrĩa uma kuo. Koguo gũtirĩ mũhĩrĩga wa mũndũrũme, wĩ mũhĩrĩga, gĩtũmi kuma o harĩa Gĩtwe tũrona atĩ mwarĩki nĩguo warĩ mũhĩrĩga, na kinyagia ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, mwarĩki nĩguo mũhĩrĩga. Kanya kangĩ no tũgũthikanĩrĩria, na waremwo nĩ gũthikĩrĩria rĩ, ta wĩthikĩrĩrie we wĩte kamũcemanio, ũigua atĩrĩrĩ, ũguo ndathikĩrĩria rĩ, ndathikĩrĩria kĩ? Nĩkĩĩ gĩkĩ ndathikĩrĩria? Nĩkĩĩ gĩkĩ kĩerwo? Nawe rĩ, ndũgũgĩũka na wagĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire wĩ mwagĩrĩru. Atĩ nĩ harĩ wagĩrĩru, no ũkorwo nĩ wagĩrĩru ũtarĩ mwagĩrĩru. Koguo ũka na wagĩrĩru mwagĩrĩru, wĩyũrie atĩrĩrĩ, harĩa awa Gĩkũyũ rĩ, agire gũkorwo nĩwe wetanirio na mũhĩrĩga nĩkĩ? Ũgĩtanio na arĩ ake. Koguo arĩ ake nĩo mũhĩrĩga ona